chapter number 11 of Ecclesiastes. Number 11 of Ecclesiastes, verse 6. That's why I want to take you, because I know you're already blessed. And I know you are now blessed. There's something I want to teach kidogo too, because I taught it last week, and I'm very sure tondagwa mamu akarokaturwa uga nimaiguire ngiaria ohoro wa dirisha irathiro na makirora na kuo muthuri arohinguka maitho maria marorite na utindikiririo ni uru age shaitani. So by this I understand maundu mau ndirauga na can I have my water here kindly, because I won't walk there. Just do it here. Just leave it here. That tells me nediraigua nimuiguaga na nidirona nimuiguaga na nidiraiguithio nimuiguaga. Angekorwo hinda riu nini tu maundu macio makoretwo kuma rira twajire kuhunjia January this year. Yani some great things are happening. Oh yes. Na hado hothe ndiramuhunjirie ira aria marari kuona na matarari kuona muone online. I was talking about construction and the site. I want to tell you something. Kodo kuingire gatha gwakwo kiukire nda gwakwo. Hey hinda ria kumomora. Oh yes. To no nginya teri wa bewenjwo Yes. na itingare tindeke. Yes. Habe hagie kirima. Yes. Gicoke kigie mwako. Yes. Aikore mundu wi haha. Uraigua ta ethi muno. Ti ngoma guikitie kuo. Ni mwakora haririo. Kirima kiu gikaitwo muthanga. Giitwo kagoto. Kuohwo cuma. Kiambate na iguru. Kinyumba gikambata muno. Amen. Amen. Tiga gukua ngoro. Tiga korwo ni hinya. Yes. Mugwe wothe uria urathaga na mbere. Tamenya wamba kugucio thutha. Yes. Tarorai haha. Uthiete nako. Na thutha. Etiguo. Yes. Hano mundu ugaga I'm going through hell. He maundu moru ndiragerera. Bishop witu kono umenye maria ndiragera. Tamenya ni haha. Ngai Bishop witu no umenye maria ndiraigua. Fata ona kono undu mire andu atatu mahoere. Hendi ona thina ni kiundu kiritu kiracoka thutha. No mutego uyu riri ukarekio. Okago hitukite kinya haria uma. Amen. Tondu kianjio uma haha. Wacoka thutha na woneka ta wathie no warekio uhitukaga nginya haria wari. Ndiramwathĩrĩria mũhĩtũke kũrĩa mwenona kũrĩa mwana korwo kũrĩa mwana hoya kũrĩa mwana erirĩria. Jehova Ngai witũ arorekithia mũguĩ arogiria mũguĩ ũthiĩ mũno arogiria ũtuĩke nĩgetha ũkinye destiny. Amen. I'm still waiting for chapter 16 of Rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ciaku. Ona ningĩ hwaĩ-inĩ ndũkahurukie guoko gwaku. Nĩ gũkorwo ndũĩ ĩrĩa ĩkagĩrĩra. Hihi nĩ ĩyo kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ona kana hihi o cierĩ nĩ ikagĩrĩra. Boy ĩno nĩ ĩrĩa yacokire gĩthiko. Ũguo tene rita rĩa mbere nĩ tension yarĩ nayo. Ndakĩigua kĩrĩ mũthomi mwega. Lakini ndiakũria no ngagũtua. No nginya ngũtue. Amen. Tuendelee, nataka tuende hivyo nginya ngagũtua. Amen. Thank you. Ndamũrire atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa gũtwo mũthamaki Joash aikirie mĩguĩ ĩtatũ. Yes. Na kĩmũnabia kauga atĩ kaba ngĩikirie yothe. Can you remember that? Yes. Hau nĩho ndĩracoka rĩu. Hau nĩho ndĩrakũmũtindĩkĩrĩria. Yes. Akorwo nĩ waikia mũguĩ handũ ũgathiĩ na ndũkuonera kĩndũ. Ikia o rĩngĩ. Amen. Ikia rĩngĩ. Amen. Tareke ndĩmwĩre kaũndũ. Admin ndũgakĩnjũrie ndoya mahiga maku. Ndũkanjũrie, let me just use it. Reke ndone no nguona. Mwasi ũka. Ndore handũ hangĩ. Ndũkamo hapa. Ndĩrarora handũ ngĩona mũndũ mũhĩnju. Handare mũtungu mweni. Acha wewe ni utuguite. Ateo. Oka. Ni muhinyiriku uyu. Ani murahota kurora na inyui. Tarorai haha, tarogamai hau athuri. No. Where is the camera? I want to be seen by the camera. Mudore ni. Ona shoka thutha. Like 2 steps more. Thank you. Tarorai ndina mahiga haha. Ndenda kumuria kiuria. Tathia tu. Igenda wiki higa riri nguthe mundu ri.
no ngĩgũthĩka narua erĩ. No. Let's call them. We can call them person 1, person 2. Okay? So when you're talking to this guy, we say person 2, person A. Okay, person 1, person 2. No ngĩgũthĩka erĩ ni A ni 1 akana 2. No ngĩgũthĩka narua. Why? Juu? Oyo ngĩgũthwo rĩ, tareke ngerie. Ona ndukehere, just stand. Nindenda gũthima. Ngai, gatiragũthĩka. Ngai gathika magũrũ-inĩ. Ikuingie chombo. Oreo. Ona kono mũgua ngĩrĩthĩ ona rĩngĩ. Oreo. Let me teach you here. Mathĩna marĩa mothe manene in your life, you can easily bring them down. Gato tunini. Maya manene. You can quickly bring them down. Amen. If at all you are not living in fear. Oh yes. Kithina kiu kinene. Gaka gatingĩringĩka narua. Tũmatuona gatunini nĩ tũkũhĩtũkwo nĩ mĩguĩ tiga nako. Tondũ kone karĩaga wega gwaku rĩ, kangĩrĩ kanoru. Oh yes. Kau karĩaga mũcene waku rĩ, kangĩrĩ kanoru. Kau gacabagia ndeto ciaku rĩ, kangĩrĩ kanoru. Ũguo no gakoma gatarĩ ũrĩa kahana. No ngĩthumbũrana na korwo mũkũgiana gwethana. Gĩkĩ kĩnene rĩ, nĩkĩo kĩarĩ kũrĩa mũkuru-inĩ, kĩoragaga Isiraeli, gĩetagwo Goliathũ. Na tondũ nĩ kĩnene rĩ, Daudi akĩonire mũthenya wa mbere agĩkama thau mau ndĩreka. Akĩona nĩ kamũndũ ka inji ĩmwe rĩ, kone ka standing rĩ, kone ka cuma rĩ, gakaingĩ tigĩra aya mathĩnanagie. No kĩrĩa kĩroraga na kĩnene rĩ, kĩu nĩ gĩkũra gĩkaraithi tondũ ndingĩmiss target. Agucire kĩgũtha I cannot miss target. Hallelujah. No nyende mũndũ ũmwe gwĩka ũguo. O ũguo tu thĩinĩ wa roho wa Ngai. Kwĩna mĩrimũ ĩteng'eragia andũ kwanyu. Kwĩ ndwari iteng'eranagia kwanyu. Gwĩ ikuũ iteng'eragia kwanyu. Gwĩ kĩeha gĩteng'eragia kwanyu. Kwĩ poverty iteng'eragia kwanyu. Tarora gĩthĩna kĩu nĩ kĩnene biũ. You can just aim it and shout enemy. In the name of Jesus. I bring you down. Bring you down. Bring you down. The mighty name of Jesus. Kiu kinene. Bishop wito. Narikono umenye what I'm going through. Yes, those who are going through something, kiu kirono ne dagitari kirasindano maito make aruta muthakame konania ri. Kiu ne githina kingirondo umuthi. Kwenda kuga mundu kiuga amen. Kiu kinya dagitari arona na ithimi ciake ri. Ni kinya mutongironda umuthi. Am I hearing you? Sorry. The speaker yakaba dina muigwa. Can I hear you? Oh yes. Githina kiu gĩakwaga kũgĩa na kĩndũ gĩaku gũkũ thĩ. Atambia Bishop Peter ciakwa mbeca ciakwa ndicionaga. Ndutaga wĩra na ndicionaga. Kwĩ maũndũ mokaga rĩrĩa ndĩ na indo. Wee wĩ hau rĩ. It is possible today to silence that have appetite on your project, on your investment, on your earning. Komeo ina appetite ya kũrĩa indo ciaku. We can stop it in Jesus' name. Amen. Men and women of rejection. At the rejection very akuiga no. Nowhere you are accepted. I am praying for you because I'm a prophet here. I'm called by God for you. Demureidwa rũrũ rwa Ngai. Na tondũ na hinya wa mũthĩgi na rũthanjuro rũrithĩtie na mũrĩithi. Rũthanjuro hure nĩ ngũtambũrũkia mbere ya Ngai. Tũrĩa Musa tambũrũkirie. Rũthanjuro rwake. Rũĩ iria rĩkĩgĩa njĩra. Ona inyuĩ thĩinĩ wa poverty, thĩinĩ wa scarcity, thĩinĩ wa hunger. Mwathani witũ arohotana. Amen. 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 And he will surely make it. Amen. Let me tell you about these big problems. Oh yes. Uka brother, ka elder Mwas, tarai na kou demoni, ginya methiere, mathina maya matungu, matihiohaga. No maikare gwaku matarathi tondu thibidi ti njega. Tou tunini tigana tu ndukimenya tugithie, ta ikarai hithi. Rora muthiere. Ora. Oh ingai. Kau gathire mũrũ wa ithe witũ. Kana batara rũmboro mũtura wa ocipu kore
cio ngoma iria turi uhuraga na worship guku cio ngoma cia kurugaruga muthi ni urareo ni igego rucio ini rucio ke tu tunini tuhiukaga uguo ne tuhiuke kuma muthi twehere. Amen. Giki gitunguri giki kinene ri megwe itu ri Ngai aromihaka ururu. Oh yes. Tondu ri warunda kiu kinene ona mundu ni athamakaga. Daudi oraga Goliathu ageirwo thamaki hau. Amen. So don't fear diseases, Monica. Ate korama idogwe kata. That should not worry you. Let me tell you, I know if you're having a problem that the doctors are seeing, then you know that your heart is so down. Because gutiri kindu joy kiuru na kirito na ke stress guko the tagweterera maumirira ma laboratory. Otigetwa ma uruto ido dagitari akwire coka thutha wa ithaa. Eno mundu ndathi akondu. Ndogana mundu ma laboratory kanywe cai kana soda. Mundu arekagiro hau uguo. Tondu we niki kiriuma. Kwa jaro korore oreko ma testimony maikagwo ndu magurora ate kanena thina wa cancer mwiri-ini wake. Wetereire kana resort icio reke ngwire. Utiri kindu kiuru ta kiu. Na kuri andu matumaga mundu akwita no mongagirira maundu maria maritu. So I want to tell you, mundu wothe wetereire kana agakuretereire kiundu ataramenya gikoima atia ni undu wa maguta ma Ngai na nyingi nyumba no itanagio na ritwa riake ona igongona rira turutagira guku ni undu wa ritwa riake. Ngai witu arogamia irimo icio arogamia marimo mau arogamia nyamo icio arogamia menyameyo na nigetha Ngai atume okene no mutungate we na thayo in the name of Jesus. Amen. Oh yes. Let me get to my point. Negwenda te kureherwa karai haha egutumita admin na ni join yakire ona ihenya na nakire andu ingia kuruta wira. Ndegwenda tucoke hau thutha hanini ati ambiriria ringi Rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ciaku. Rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ciaku. Ona ningĩ hwaĩ-inĩ ndũkahurũkie guoko gwaku. Na hwaĩ-inĩ ndũkahurũkie guoko. Nĩ gũkorwo ndũĩ ĩrĩa ĩkagĩra, hihi nĩ ĩyo kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ, ona kana hihi o cierĩ nĩ ikagĩra. Tathomera na gĩthũngũ. Sow your seed in the morning, and at evening let your hands not be idle. For you do not know which will succeed, whether this or that, or whether both will do equally well. Let me invite you, kwa Kiswahili version. So you are seed in the morning and that evening, okay? Tusomeni hii na nyinyi. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiulegeze mkono wako. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitaza, kama ni hii au kama zote zitafaa sawa sawa. Gai, ni mwanyita nikikirero? Yes. Mimi kwa sahihi siko mzuri sana kwa Kiswahili, lakini kuna wakati mimi mwenyewe katika hii lugha nilikuwa nimenoga. Kuna wakati kwa nimenoga, lakini sasa imeishia. Haya. Asubuhi panda mbegu zako. Au unakuga atia? Rũcinĩ handa mbegu. Oinuke. Uhuroke. Bible ĩgakugiria ũgakome. Ĩgakwĩra atiriri. Naguo hwaĩ-inĩ wala jioni usiulegeze mkono wako. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa. Tanyitirira baba yangu hau. Atiriri. Handa rũcinĩ. Yes. Ucoke. Oinuke. Wainuka uthi uhuruke urie kanyamu. Ukome. Wone TV. Wone movie. Uhore ciana. Urume mutumia. No. Wadekera girlfriend irumi. Wadekera kadera tigania nawe cases that you will never see a woman. Kai wewe arare atumia, wewe arare atumia thina yothe we. Tito no watigana nani, you will never see a woman. How? Kwani wewe ulikuwa umejaa wapi? Handa. Yes. Rũcinĩ hwaĩ-inĩ ndũgathi bara. Cokoho. Handa. Na ukienda haria haramakia ni kuga atiriri. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au kama zote zitakuwa sawa. Atumi ni ranjita haha. Nini joya ndo kanitho yore mamuvite muno nani ni moyo when the Holy Spirit of God is ministering. Oh yes. Atahanda rũcinĩ. Yes.
coke ndukambe gutindirira kana iraciarire kana ndina ciara Acha. coka uhande. Yes. Let me tell you, this is a theory of teaching. Yes. Whereby no nginya andu matigage kunoga ni kuheana. Yes. Amen. Tondu harero atiriri no kurero kuhandite kiroko ndirathie no kurero hwaini niwe kumera niwe kuneneha na no kuhotegeke ona cieri. Yes. Nie ndirarora andu aguku Amen. nie ndirona akuhunithia ya mbere Yes. ndirona akuhunithia ya keri Amen. ndirona magiciarirwo ciothe Amen. ndenda maciarirwo ciothe. Amen. Rekai ndimwire ringi Yes. Amen. Ngai augite atiriri Aha. nie makaga rimwe ni Ngai uria ekaga ta imagine ni oiti maundu mothe ona Ngai ni oiti mothe mekikaga Yes. tondu ona mamwe ndakoragwo arathimite to he kaundu ngumuonia Ngai Jesu akiruta na augire atiriri I don't know njuke ha karatari-ini augire atiriri Aha. ringa sorry jethera mangi ona no unyitirwo na maya kairitu gakwa ati skiza unasikia nini Liga liga. Nasikia ringa ringai Knock. murango Ni Ngoi ukuri. ngoriro. na nĩ Ngai na arauga ringa ringi tondu ndekuhingura gutari kuringa ringi. Amen. It's your responsibility. Yes. Ndikana muranjigua today I have a short sermon ujigue na rua Oh yes. akiuga kuringa ringo na nĩ gwa keri anda gukuonithia akoragwo busy ena rumu nyingi weri ta imagine urathenio nĩ kana gaku kuingira nathari kana gaku na he mutumia ũngĩ ũrathiĩ gwĩkwo kemo harĩ ũngĩ ũrakaya tondu erero na mahatha na ndangĩhota kũheo ũngĩ na ihu rĩrĩa rĩtuĩkaga rĩ mũkiha-inĩ ararĩra ndakaruci uterus he mũndũ ũngĩ wĩna cira arera Ngai tondu ituĩrwo nĩ rĩa rũciũ Jehova ndũkaneke njohwo nawe ũkirĩte haha. Oh yes. Utuage ati Ngai ni aiguaga ona rĩndũ mangenagia mũno maugĩte baba na nĩtũyona ona marĩa tũtanaria nĩ waigua maki Mari. mau utanaugua urenda eke atia Mari. siako na wagonjwa siako na watu kwa njaa Yes. itarenda mbura yure ndaguthaitha kuma umuthi Yes. ringa murango Yes. na nĩ ũkũhingũrĩrwo Amen. na rĩkia ũguo rĩ still nĩ amenyire ti othe meciara cia kũringaringa Oh yes. tondu no maringaringe na matigambia mathautie kuma agĩcoka ho akĩmera atĩrĩrĩ hoyai Na nĩ mũkũheo. tarora chaini ĩyo harĩa njĩrĩire no inyuĩ arateithia nĩgetha akorwo ya mbere yarema ya kerĩ rute ringaringai mũrango Na nĩ mũkũhingũrĩrwo. agacoka akauga kũngĩrema ũguo hoyai Na nĩ mũkũheo. mũngĩaga na kũheo mahoya mage gũka mathai Na nĩ mũkuona. Oi Ngai. Rekai njĩre andũ arĩa megũkũ mahoyaga na gũkũ marima-inĩ ngurunga-inĩ na mĩtaro-inĩ ũngĩikara kũu thikũ bote na ndũheo ndũkanamene Ngai ndũkanamene kwĩrutĩra kũu ũkamenya atĩrĩrĩ mbegũ yakwa ya mbere ndĩna ciara rĩu ndathiĩ ya kerĩ rĩu nĩ mũrango ndĩragũthagũtha na maga kũhingũra rĩ ndĩna ũndũ wa gatatũ hena kũhoya na no ngũheo na ndũngĩũrwo nĩ mothe matatũ ndũngĩũrwo nĩ mothe matatũ maandĩko mauga atĩrĩrĩ ndũngĩmenya nĩ rĩkũ ĩkũmera na ndũngĩmenya nĩ rĩkũ ĩkũũra na ningĩ rĩ o ciarĩ no ciagĩrĩre. Hallelujah. No ũhingũrĩrwo mũrango Yes. tanyita haha no ũhingũrĩrwo mũrango ũrũmĩrĩre mau mangĩ mothe. Let me show you something. Uma harĩa kaburu toka nje toka haya wewe ndũkĩringaringe aigonga vizuri gonga na mikrofoni tumia hicho kidude chako gonga na hiyo kwa nguvu na washirika wasikie naona hau mũndũ ũcio arĩ noguo areka nĩguo twĩkaga twaringaringaringa tu ũkĩra Ngai ndarĩ Gethsemane ndarĩ Kidebora ndarĩ Gideonsi ndarĩ Sunday school ndarĩ kĩ na gũtiahingũrirwo nĩ kauma kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai nĩ tũragwo tũhothe atĩ tũrũgamĩre mũhunjia ona tũtirĩ mũtaga gũthi kanitha nĩ mĩrango yao ĩtahingũrirwo rĩrĩa maringaringaga. Arĩkia ũguo anoga ainũke tigana na mũrango gũtirahingũrwo wehorera nĩ ũguo
Mũndũ ciaku arashiria atia ena thayo na gũkũ nĩ agũkwenda nĩ agoka rĩngĩ nĩ orwo nĩ guorio o rĩmwe nĩ arousi revelation no rĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩ no anjĩrĩrie na hau nja kũmatha na no anjĩ kũhoya na angĩhota ũguo nĩ wega arĩa mũhotaga no reke nyambe njĩre arĩa manacamithio kĩndũ nĩ Ngai akorwo nĩ ũrĩ wakorwo na 1,000 yaku nyoni na guoko weka chini nĩ ũrĩ wakorwo na 5,000 ciaku nyoni na guoko weka chini nĩ wanakorwo na 10,000 ciaku weka chini wanakĩra na 20,000 ciaku weka chini ndenda gũkũrutia hau tondũ waringaringiro kĩonio makiri na moko maku makiuma mang'otore-inĩ maciringire na 50 Ngai agĩgũcamithia 10,000 20 30 50 ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũkanogere hau na wĩcire nĩho Ngai angĩakinyanĩrie nawe reke ahingũre oĩ nĩ ahingũra nĩ arĩkia akore wĩ thĩinĩ rĩu ũkĩmatha na ndũramatha na nja ũramatha thĩinĩ Ngai ũcio tũcamithirie like this my girls here very smart every time Ngai ũcio ndakareka mũthirĩrwo and Ngai ũcio provided this beauty what you should be telling him nĩ atĩ maũndũ marĩa mangĩ mũirĩtu endaga kuongererwo no namo are you hearing me ndamuonia ha airĩtu aya me thĩinĩ brother arĩ o nja I want you to see harĩa ũkoragwo rĩrĩa waregera na nja and later you blame the church. By the way, you may be seated. I have a message here that I would love to read it for you. Toto legena lege. Nemuona kata. Ona kile mauga na manajiguira tha mona kata itesiragia fiu. Koinogithia. Ndere message yete haha. Ate nilienda nyumbani kwa kina John Kiama na familia wanaomba priesthood headquarters kuungana na familia katika maombolezo. Walisema mtu ni wenu. Kwa hivyo ibada ni yenu. Now, message ino ndĩrandĩkĩrwo haha nĩ funny. Tondũ ndĩrona tĩ horo wa mũndũ wetagwo Pastor Kiama. Alikuwa hapa kweli lakini aliondoka kanisa. Kama ameondoka. Nikwambie uache kikundi ya madiboras usitusumbue. Usisumbue wa mama kama ulitoka church na ulitoka dibora usitusumbue. Kama umetoka Gideons usitusumbue. Kama umeondoka Klaje usitusumbue. Priesthood is not a taxi. It's not an Uber. It's not Uber. Mudosha au kanisa kwa about 12 years ago. I've never seen him. Damuonira hii demwemure umono keno. Hadutore madhiko na Reverend Zachary. He wanted to start a church there, but the committee yetu ya kanisa ilikataa because alikuwa ameharibu jina lake huko tayari. Na sasa hizi vitu zinaendaga social media. We have and we had not anointed him. Tutiamuitirire maguta. Hatuko tumemtaua. Hapana. O kile gũkũ kanitha ũyũ gĩakwo. Tũgĩakarĩra tũthomagira tũcenga. He was fellowshipping. Gemunagera youth messed up. Gemunagera kesha messed up. Gemunagera intercessory messed up. Magoro kama diana kwa jabia mathina makajeta. Kwa ndani na huko. Wasinisubue. Sasa alienda amekufa. Pole kwa the family. So sad that man who was a pastor have died not in church, not in any other church, not anywhere. Leo mara nyandikira haha tene wetu kwani taishara koragwo ku we this is not a mortuary. It's a mortuary. Sorry. This is not a mortuary. We may never. My shoes are not friendly with this carpet. I'm sorry. Let me use the floor. It has too much banabanos that are troubling my carpet. Now, I am telling you this. Roshio, last week korari madhiko magamao hidage murare nyere hidage murare madhiko maigi gona murathi timu igire na atiri mu member akwite ni andu a members si kweli ni relatives cia members aikudi aya magathina guku na turari na maundu maigi muno na ni jowe ninge Wednesday ninge kanitha we nyiri sijui ni Nyeri
Udhaya. And I know Bishop alikuwa hapa, anajua hiyo mambo na anapanga ile timu itaenda. So pastors wale mko mwende mfanya hiyo kazi, mimi nitafanya ingine. But I'm telling you, why did we have even stop off session tukira mutumia wito kitabaini wena kitaba hageshisho, and we have given her morning and we have given time to the service hwaini ne mureka kada lighting sha Eunice na shoke kirwa masi yake mamthiko ni aya mamurito kuruta magogona macio. We have Reverend Kagunya and Pastor Huyu. I don't know what Bishop will do, that's not my work. He'll instruct you. Hiyo ni kazi ya Bishop. Lakini let me tell you, why should we go to Odhaya? Because this person was with us all through. But why someone lighting to me ati familia inasema rogo to kaikira kwa muthenya mwa wauma na kou watukoragia maundu toliana ilo vyo na ithiwe hata sisi tunajajua thank you Rahab arauga to keep a date kanoku gagatia anasema maneno hayo sio mageni. Yeah, thank you. Kiswahili kizuri hicho. What we do, we would love you to remain in your groups. Na kama wewe ni muda bora uko hapa hauko kwa group ya cheerleading, just be. Nitumenyaga andũ aitũ. Kama wewe ni Mugideon, German Gideon's here. Mutikade hagira maundu tamasio. 14 or 12 years ago he left the church. And now they want me to do what? I cannot. Hiyo mambo kuniletea kwangu ni unjinga tu. Ni unjanjua. Hiyo siwezi. But I'm telling you something. If you failed once, don't wait to fail twice. Na mwenye hemo duweja, and I don't care. Toni nyude kuthoma, hoya ogesetiwe na ma principal morimu, ukoro ginya mututo cio retanirwa gathiko. How can you be like that? How can you be not a member of any church? Why can you be churchless? Ogikuru tawe mutumia na ndole chama ya tumio neriku. Ona kia mahoya, ona gitigana na kia BI. Eke fellowship na manyita na gatano 10 mahoya ge. Ogiota tawe ikaraga wewe kiugo, you don't have any association. Ni mbaya. Unaona hii kanisa sehemu kubwa almost 90% gishuguruma kia 90 gaturumo 4 ithathatu jakete kanitha na my friends, politicians, businessmen na wengine washirika gathondeka inyue gathondeka na my friends mukanyitana nani mugetha indo cianyu aria mokaga ciasa muga support tugakinya haha na nginya riu na tukinyite waraho gutire handu tugutara twihokete andu a ciasa turihoka itonga cia kanitha uyu iria Ngai arathondeka. Ngai arathondeka itonga ciake, Ngai arathondeka kanitha yo. Lakini we should not like huyu mzee huyu Sir James, mimi na yeye tuko na ushirika mzuri sana wa kisiasa. Nikiomwoni na mami wito agethiko na ndege egoka mashaka ya musiki haha musi haha mebri na ndege yo muki nayo ri wakene na haha non tondoro kana gitio kia mami giatha nitwo rera-ini na ndioe kuma gwake guka haha ni ndege ka 20 ngari-ini kana 30 ndege ni kindu raikainya no ni yagwa mebri atothe manje kurania kwao reke ngwire we ni to ndaikaraga na track suit hende ya mashakaya musiri na short pants ndathia nginya ukuma hau hende yo riu nginya kugeithia neighbors hi mundu arithikia kara hi wero hello Bishop JJ kuga hi ni ndege icio ciitagwo associations. Don't live without them. Tondu kiro tangionera kanitha no kionere arata-ini angi, kiro tangionera arata-ini no kionere group-ini iria ukoragwo, kiro tangionera group-ini no kionere ateti-ini. Tiga guikaraga ta mundu mukigu garia Rũcinĩ waikaranga urore kiria na kuri undu ungiuka cieri succeed ko niko gutonga koguo turaiguanira na cigutire guko Yali oro gukoma kwa maitho ndirari gukoma kwa ngoro gukoma spiritually airetu akwa tonde mahuthiraga muno hori airetu ano njigwe uru muno muthenya omwe
ingĩgwe nĩ desperate maranyua njohi na gũkũbara marũgamaga na mĩtwe atĩ tondũ matiahikire no gatara nĩ ndorĩtio nĩ Karanja mara twathire kĩndũ mwaka ma akĩndiga ma Ngai vivi ma Ngai tĩkeca-inĩ ngĩra Ngai ũnĩ ũngĩ ũkĩne mũbĩa mũbĩa njĩra ndĩmumagarie tũthi kũrera MC tũkiuma mũigarĩ mũbĩa njĩra ndakũiga ũmũthĩ ngari ndũkanaingĩre rini rĩngĩ kamũra darling Ngai babe ma Ngai mana nĩgũnjĩrĩte kinya andũ kinya ciari nĩ moĩ ũkĩmwĩra gũkũ handũ ha gũgũcokeria rĩ akahinya rwĩmbo rũrĩa rũcindi rwa gũkũruma atĩ harĩ mũhiki mũthako harĩ mũhiki kĩrorerwa atĩ ũyũ nĩwe watũmire ciana ciakwa itunĩhie njuĩrĩ na watũmire mbutwo wĩra nyina akoria githĩ nĩ mũhiki mũthako githĩ nĩ mũhiki kĩrorerwa yani nginya nyina nĩ arona gũcoka mũirĩtu ũcio nĩ athira mũthenya ũmwe njigua Eunice ũrĩa tũrĩte ikarĩte Bishop au mena Filemona nĩ suicide ara commit no I want to encourage you girls watigwo nĩ ũyũ mũtu ma Rũcinĩ ũyũ ũngĩ na wa hwainĩ no matuĩke waku ũmwe ũratinda wĩmenete nĩkĩ Karanja nĩwe wakũndĩte ta rĩa mbere na agĩgũtiganĩria kĩmatharau na agĩkoinĩra nyĩmbo cia irumi let me tell you tigana Karanja oya maiko Ngai takĩgirie ici ciarĩ ĩmwe-rĩ no nginya ĩtuĩke igai rĩaku arũme haha auga mũhiki ũcio nyendete mũno ĩrĩa ndakona mbia kanjĩtie sasaruni akanjĩtie ciake na marĩrĩa ndĩrahotire kwamba ta ndehererwo rĩu nĩ ũcio ũthiĩte kwa mũhiki waku ũkanjia kũgĩaga na thĩna no wĩkuo kinya ũgakinya harĩa hakinyĩte mũini ũmwe akauga atĩ nĩkĩo ngũkwĩra switi akorwo nĩ ũnyenda funguro ciaku ũrutithie ndiumburikĩti ũnengere ciakwa nawe ũtigwo na ciaku njũkage gwaku o hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndeyendera mũndũ nĩamba gũcema he mũndũ ũkaga wĩtagwo cousin na niko rĩrĩa thiĩ nĩkĩruga he cabi njũkage o rĩrĩa ndenda ti kwamba gũkũhũrĩra nĩgetha ũingate ũrĩa uma kuo njũke rĩu he cabi njũkage ndenda akamacia karega akauga ũngĩgakinya hau mũirĩtu ũcio tahe nĩ cabi no ũcio tarenda and I'm telling you tigana nake no ũnyite na mũirĩtu ta ũyũ akwĩre ndakũgĩa mwana mwaka ũyũ nĩtũgĩa mwana ndekwenda na ndekwenda nyende kanyambe ndĩke degree ngagĩa ndeka PhD mũndũ witũ nĩ mĩaka yakwĩra atĩ o nĩ mũndũ ũyũ reke akahikio nĩ PhD thama hau ũke haha he ngari ĩrĩa ĩrima nĩyo yumaga mbere thama hau weka mawe mbaya ndĩraigua ndakwĩra cenjia haha hatirakorwo hatinamera ũngĩgathikĩrĩria mũndũ mũheire gĩtĩo kana mũthuri waku kana mũtumia waku nyĩmbo iria araina especially in relationship their communication kwanza atumia ũngĩgakorwo mũtumia waku agĩthambia indo hau wĩ hau ũigua akiuga atĩrĩrĩ ate maugaga athambagia ũguo akiugaga ũkahũra thimũ kaigua mtenja na mũtumia waku araina hau ta rĩu seneta akĩina nyũmba agĩtinangagia matunda tũra hau wĩyohete ngĩũra thimũ ũigue mtenja ũreciria nũ arera ta imagine arera ũ wĩ nyũmba na mame haha tũra hau wĩyohete ndenda kũmũbundithia hanini kũngĩgakinya hau-rĩ niĩ ndirenda kũrani kanitha wa andũ a depression aca depression is a demon depression is a bad disease I have gone through it one time in time I know what it is andũ aitũ moko kwaga kũgĩa depression nĩ kwaga gũtiga mbegũ ya kĩroko akondera mera coka ho rĩngĩ
igirira ya hwaini na ndenda kwona tumia rothe gukumana hika magateo ndogecirie kuu kwari kuhitirio iyo ni training ya kejesi mundu turaga kiganjo riu tono umire kejesi riu thi haiti usikae mahali unafinya unaumia geria rũcinĩ toke wĩra-inĩ andũ amarutaga wĩra ũngĩkorwo wĩ wa gĩkomba na gĩkomba kĩreme thambĩra marigiti nĩ ũraigua ndĩrakwĩra tigothie mũtĩ igũrũ gwĩcuria angĩkorwo marigiti nĩ kwarema thiĩ gĩkomba akorwo gwa taxi nĩ kwarema thiĩ kwa Uber yarema thiĩ Bolt wega Bolt etha kĩndũ kĩngĩ nĩ nganaga mũno rĩrĩa ngũigua mawĩra ma andũ very strong mũndũ arauga ndĩ wa mĩaka mĩna ndarĩ Gĩthumo ndarutaga waka tũtarũ ngauma hau ngĩoka girigiri angandekaga andũ acio that failures especially myself as you see me standing before you niĩ nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ mũno ona mangĩita kamwĩra ndikamwĩrorwo narĩ ona ingĩhihinywo ritho kabarĩ tũrĩke ona ingĩhihinywo ritho guo kabarĩ tũrĩke no ndikamwĩra mau maũndũ mangĩnjambithia mũno he ciana ciakwa. Let me tell you, ingĩũria mũthuri to kũrĩa agerete gĩgakinya hau yamenya mũthemba rire eha ndĩmũria gĩgakinya haha ũguo agerete njĩra agerete mĩaka ĩrĩkũ mũndũ ũcio geragia na ndakue ngoro na ndagathĩna nĩ mũndũ wonaga ta rĩu Mr. Waraho arathũkĩirio indo ciake cia nduka nĩ maĩ marĩa meriga gũtherera Nairobi na tũnyitanĩte na thuri ũguo tũkĩgeria kũmũgũrĩra ona akorwo nĩ soda ya gũikũrũkia mahathara mau. But let me tell you, ndũkehere hau asa ndũkamakio nĩ mbembe ya mbere wahandire ndĩnamera coka oho and do more and more. Mũndũ ũmwe wena hinya nĩ auga nĩ ngũcoka rĩngĩ na utarudi ukiwa na nguvu. Ndĩretĩkia andũ arĩa mena maũndũ manini akorwo mama nĩ carpenter wa gwaka itĩ by the end of the year ũgakorwo wĩna gĩito gĩaku kĩa mbaũ akorwo rutegera wa cuma ĩkanginya wa mbaũ akorwo thiaga na taxi gũre ngĩ rutaga wĩra ũcio wandĩkĩte ũngĩ Ngai kaĩ ndĩrona andũ matarĩ na bata na gũthiĩ kũndũ nĩ mũrona nĩ mũgũthiĩ kũndũ he mũtumia wa gwitũ ũrĩekaga no rekei sorry kamera nĩ iranyona ndikũmũgweta ndinauga gwitũ sorry ti gwitũ kamera mũtumia wa kũndũ athiaga umĩte Kaimbagarĩ ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mudi nĩ kũrehe nĩ kũnene nĩ njĩra ya gũthiĩ na Naikuru ya gũtuĩkia na magũrũ athiĩ hau rĩ akanyita mũgũnda wene eka ng'ima na gũthimagwo makinya I think 20 wakinya kwa makinya 20 by 30 na kũngĩ 40 by 10 ũgekĩrwo mabuti mau ũkarĩhwo ũrarĩhwo tamenya thi yako ya mũgũnda mũgima ũgatarwo mabuti magoka rĩngĩ mabuti ta 30 ũrĩa mararĩhania kana mabuti 40 akarĩma kũu akarĩma na gathĩ na kairitu gake makarĩma magĩthiĩ na mbere kũrĩmaga rĩ arĩhwo rĩ agacoka na gwitũ agatonyia andũ mũgũnda gwake arĩa marenda mabuti makarĩma akagĩa ngumo gwitũ atĩ arĩmithagia na andũ a kũrĩa nĩagĩire indo nĩ mũndũ wĩkwĩbanga tũgĩgacoka kũmenya gwake gũkĩrĩmwo nĩ andũ a wĩra akorwo akĩrĩma kwene arĩhwo ainũkie Ngai you know why na mũthikĩrĩria haha andũ othe mahenanagia gũkũ thĩ nĩ marĩ kĩndũ matarĩ nĩ magũthiaga thogora mũnene mũno kũpurubu nĩguo anyita hai aizotara kwĩre arũme arĩa matarĩ kĩndũ no matũme ũgũrũke mũrũgamĩte gwĩguo gauga kana te mũthuri tũtirona na ngoretwo na kawĩra he mĩrigo yakwa ĩraumire India na he mũrigo ngĩ ndakoretwo njetia kũrĩa Nagasaki Japan indo icio irakinyanĩire ira ndekũndĩ mũtukanĩre gũkirio kamũre kanĩ nĩ ndũ akĩrĩ na njĩra ndaheirwo wĩra kũrehaga mabati ma sora ma thirikari nĩ mũrigo wa kĩndũ mirioni 150 wĩ hau nĩ ngũthondeka inya mirioni ta magana mangĩ matatũ hau mũthuri ma hĩndĩ ĩyo Ngai aicoga itũ gatara mũhuko manginya 100 rĩa kũrĩa mũtwe rũrĩmĩ rwa mũtwe tu gatirĩ na mũbĩa haha kĩmwĩra ona by the way nĩ ndĩkwĩra ngĩmbũka hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ gũkũ Jamaica tũgathiĩ nawe ũkĩona ũrĩa thuri mekaga ũkarigwo Ngai karate tũgĩthiĩ ngakorwo ha ũgĩcega gũkuua na mũgongo na tauro andũ acio moragaga mũndũ ngoro piũ ndũkanende gũcera na andũ tacio no matũme mene Ngai waku na nĩ maheni mũtumia ũrĩa nyendete mũno wa karumbeta ũyũ mũtumia ta ũyũ
mwega uguo Ngai amumenyerere na arogaga kanitha gakena na kahua turumbeta. Ta imagine uragitwo ngoro ni mundu ta senator na no munini wake uria no munini wake akamura kengwire ni itha androkathi we arekire yo tukimakanitha ngadakiwe uthindira igoro yakwa ndakorire tigiti ndekeirwo ndege ya Dubai na ciana tugakora ha mweri wa nakoje metu matiramya mweri wa December muthenya iciarira muthenya okagari muthenya iciarira ni uriku okamana 24 ni roguciaragwo tuku ya tugakura iciariro-ini turand Dubai wiki imwe na ciana tucoke 33 ari kioguo mugatigana ucio akaingira ngari haha agathio gwake mugunda njororoko ti kwa nyina gwake ti kwa mami gwake ni njororoko mucii agathie kou akahura wiki 2 na nuthu na thimu imteja no mujine na WhatsApp acoka goka gakora mutumira kamura hey I'm even tired guy Dubai ni kuraihu ma na ndaigwa kiundu mutogwo rathi uguo inirio wa na nima mutumia wa kamena murume akarigo muthuri wa my friend wero mukagikira ndege na ni mama itha wa Jeni ona kundu ararohiro tu ona ndia mutwe kana kise nini na hindi ucio rakwira ndogo-ini njororoko gwake ko ni undu wa heho gukoragwo ngu motaga ngu tabafuti meri nyumba na ni kwera kora ni Dubai ongigaikara na ndo ya mwigatho ni ukaguruka no uhoe mihianano no we mene no we nyarare tigana gai na ndocio ado tothiete na boy ike andi kuga nere ko to no boy kire hinyere ku hanini ke ugi-ini ikaigana na muthuri hau kakana na muthuri akauga ndege yake no cia rakiariama etukioi kauga ndege yake ndarenda orocio wa ndege ona arenda ndege yo kumi transfer mwana iko ya murio to ni akago muri athiege na ndege yo na kionge akamwira ya ugu niguo no gwika tondu ona ni ya my brother turamuriro na kenegere kahiga kreka nini akorio oh your brother na ndege eni ona kwaja ona ngekihindi irako ni thime ni weto measurement ndio cio ugo guo we etererie muinuke to nginya cia ubandari etererie muinuke atwikanie kahora igikinya inyanya akoroke ambata githura iguo atu me maheni mwarimu no wirwo maundu ucamaniti nari mutawe makura thukuru yao iga milioni igana tamu imwe ona no thio hinga yaku don't listen to them be yourself etugo mwarimu kikiro maundu mundu akwira ora mutumia yake mutungataga uingate uyu okemweraga mwarimu ndirigura ra thuri mekagwo wega ni atumia wethi ni kera bishopu we mundu moru ndokana thikiririe maundu mau anyitai matumanyu uguo ndenda muga ndikathukio ndikahuthio ndikaikorokio ni maria mundu arauga. Is that good that way? Yes. Na nigetha mbegu ciaku itikanore handaga kiroko. I always tell my wife toni athiaga thiini numa biashara make nginya ringi agakoma agokira agacoka toro nginya thaa 7 mwa ukira mundu ukira wewe hurithanganie riu ndiramwira ndire ndamuhunjiria kiu wahanda Rũcinĩ ndaguthaitha ona hwaini handa Ngai arauga gutio ni iriku wazee wakorwo ari na matatu ugitiga thimarori-ini we marori thimabathi-ini we thimatege-ini we wa engineer wa thitima nginya ya sora muthie kuria gikomba rehe indo nyingi ongerera makari ma transport na ona ukanjiraga riria we wira-ini mau ngakuhea customer cia gutransporterwo. You see, I want you busy na ndugakue ngoro ti ndageririe ngiremwo njikite ngaremwo Ngai witũ rogucokia ringi heteri ndeheirwo. I want to teach you something kaide muonie kaundu nigo haka muiritu mwa thukuru andeithiriria haha hena mai makwa meguitikite nimeka ni ndeithirio namo mundu reneire ndacokete yes ndenda unyitire mic kana we mukuhi muno tarorai haha something rekei turore procedure ira ndira kumufundithia oria tiga nake chaka huko tenda ni nyu ndirathomithia haria mutuire hau mwarakara ukathama mucie ndo marakara muthenya umwe wahiukirwo out ona ndu ingi matigite mawira
nä rå ngathio tu kamundu ucio ikara hau ndenda muona mwiha no aringaringire rä u wä hau aya me thä-inä marekerwo procedure o nä tä ri thä-inä wa kå handa gå thiaga å kä ndå kä mbere nä tä ri nä ground na kä ndå gä a kerä nä mbegå na kä ndå gä a gatatå nä maä is a procedure å kore tä ri å ikie mbegå waikia ngai aitä rä rie maä å horo å cio nä complete rå gama hau o rä ngä tarorai kaå ndå kau ndeka you see ndahanda tä ri waheo he må ndå e må rwaru nä å må ndå må rwaru må rata waku kana må ndå e no menya å cio må ndå å cio nä tä ri ground ya ngai ti ä no ya tä ri å yå haca må rwaru å cio må neigana nake ngai igana rä aku aitä rä rie maä kä rä a gä atå mire må tumia å rä a warä raga gå kå tuga ndikaga gå coka handa arathimä irwo ithe ndetagwo hana ä tu ahereirwo mwana kä rä ma-inä nä waririkana erire ngai atä a å ngä kahe nä nge ithe ndarä raga ithe ndarä raga må thenya nginya må thä njä ri ngai akamå ria konyuaga tene atä a tondå arä raga nginya kä roko kwane karä hangova ta imagine maithori make rä atå ire aitaga å maithori ma ngai ha mwana kenyorori kä a penina atå ire aitaga maithori tĩri-inĩ no hatiarĩ kĩndũ rĩrĩa amenyire ngai ahũthagĩra system ĩno akĩmenya mathĩna marĩa ndĩragia maithori maitĩkagĩra tĩri ũtarĩ mbembe akĩnyita mwana akĩhandĩra ngai akiuga nĩ ndakũhe kau agĩcoka agĩitĩrĩria maithori maitĩkaga harĩa kana karĩ tĩri-inĩ ũrĩa kana karĩ maithori mau rĩ magĩtũma aciare ingĩ ithathatũ no ũyũ akĩneneha Diboras mũtikarĩrage tũhũ machozi ni dhahabu ni ibada hiyo kegwanie mũndũ ũrĩa rĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ aigua gĩthomo nĩ aigua harĩa tũrĩ rĩu tiri nyakuriria kwa mchanga bila ndũkanarĩre ũtarĩ kĩndũ ngĩũĩ ngai nĩ arĩ maũndũ mangĩoragia andũ atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo moko ngũrathime Musa arĩrĩte akarĩra korio nĩkĩ wĩ nakĩo na nĩ ngai nĩwe provider indo ciothe kamũra no mũtekaguo ũcio wĩho ngai ta imagine ndangĩaugire nĩ cuma ndangĩaugire nĩ arĩ mũcinga nĩ arĩ ũta nĩ arĩ ithanwa kana kahiũ nderirwo ca tũtikũhũthĩra mũtĩ thiwethe gĩcinga ngai augaga kĩu wĩna kĩo kĩu na kĩo ndakorakorwo he mũndũ mũrwaru thiĩ mũne igana ũcoke ũthiĩ ngai aitĩrĩrie maĩ wakorwo ngĩmũne merĩ ngai no anyitithanie arĩa rũcinĩ na rĩa hwaĩ-inĩ ũtuĩke mũtongu ũtuĩke mũrathime nĩ ũndũ wa gũtuĩka time-inĩ ĩrĩa kũrahandwo na rĩrĩa maĩ mangĩoneka you are there ĩra ngai nĩ procedure itanagĩra mwanaka wanyu ngai nĩ ekaga maũndũ atĩ hoya ringaringa mũrango hoyai mathai can you imagine owe ũcio aronania procedure ici nĩwe ũiguaga mahoya no nĩ arĩ mĩtaratara waringaringa kana wenda kũrathimwo nĩ handa tĩri-inĩ ũrĩa wĩho akorwo wĩna mũciari waku muoyo ũcio nĩ tĩri handaga every other time akorwo nĩ nyũmba-inĩ ya ngai handa again and again na ndũkanĩrwo nĩ mũndũ ũguo nĩ ũru you should do it every other time wahanda rũcinĩ wahanda hwaĩ-inĩ kenguo nĩ ũrĩa hathiaga waringaringa aya ringaringa rĩu nĩ ũrahingũrĩrwo rĩu tũrathiĩ ũyũ akwagĩte merĩ kũringaringa nĩ aringaringi no ndanahoya na ndanamatha rekei wone ũyũ rĩu atigĩtie kĩ kũhoya ũka nĩ kwahingũrwo rĩu ĩkũrĩa gũthiagwo rĩu anania nĩ kũhoya ũrahoya kana wĩre ngai marĩa wendaga ndũkĩmwĩre tu ngai ũrĩa wendaga ĩke ĩni ndũthiĩ ũguo gĩkaga ũguo maingĩ rĩu nĩkĩo ndĩra kũrĩ ngũgũtua rĩu anjia gũthaithana wĩ gũkũ mwathani nĩ wĩmerirĩria mangũrũ